Nĩ minista mwerũ wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri akĩhe Akenya mwĩhoko wa gũtigĩrĩra nĩ eka mogarũrũku rũhonge-inĩ rũu na gũtigĩrĩra thogora wa mũtu nĩ wacoka thĩ. Akĩaria kanitha-inĩ wa Katoleki wa St Matthew mwena wa Laikipia, Kĩnjũri oigĩte kahinda ka atongoria kwaria mĩario ĩtarĩ na kĩguni nĩ gathiru. Kĩoneki gĩake kĩnene arĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na ũtonga wa irio, akĩmũrĩka ũrĩmi wa maĩ mĩena ĩrĩa ĩna ũmagaru hamwe na ũheani wa mbegũ iria iratwarana na kĩmera. Tuende kwenye kilimo, tuhakikishe Wakenya bei ya unga imeshuka, tuhakikishe ya kwamba Wakenya wanalima, na tukishafanya haya na tukishaendesha kazi yetu, raia waanze kuona mafuno, raia waendelee kuona sasa bei imekuwa sawasawa, mkulima apate fertilizer na wale ambaye hawana maji ya kulima wapewe maji ya kulima. Hiyo ndiyo lugha ambaye tunataka kuongea, sio lugha ya kitendawili, sio lugha ati kila wakati tunachikana. Ũũ nĩ thutha wa seneta wa Laikipia John Kinyua kũmũria atigĩre thogora wa mũtu nĩ wacoka thĩ nginyagia ciringi 80 kuona nĩwe wĩhokeirwo gĩtugĩ gĩkĩ nĩ president kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩa itugĩ cia Kenya thĩinĩ wa itĩna rĩake rĩa mũthia. Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, mimi nitafurahi sana baada ya miaka 4 tukikuja hapa kusema ya kwamba unga umepungua bei, sasa ni shilingi 80. Ona kũrĩ ũguo, Kĩũnjũri nĩ orĩtie atongoria mateanĩrie ũteti wa kũgayũkania mũingĩ na handũ ha ũguo marongorerie ũrĩa mangĩthondeka mũtũrĩre wao. Ya muhimu yale nitawafanyia ni kuhakikisha hakuna siasa katika kazi. Tuhakikishe kwamba sasa watu wasikie kazi mingi ikifanyika, sio kuropoka maneno. Wakati ya kuongea iko nyuma yetu sasa. Wewe kama unataka kuendelea kuongea, endelea kuongea. Marekinyĩtie igongona-inĩ rĩa kũhothithia mbeca cia gwaka gĩikaro kĩa akũrũ rĩgĩtongorio nĩ kanitha wa Katoleki. Atongoria arĩa marekinyĩtie magĩcokeria president na mũnini wake ngatho nĩ ũndũ wa kũmũcokia ndundu-inĩ yake ya minista. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.